Kiumia gĩkĩ nĩguo mũtaratara wa gũikĩria kura ateng'eri arĩa mekĩte wega makĩria mahenya-inĩ matiganĩte ũkwanjĩrĩria ngũga-inĩ cia kĩama kĩrĩa kĩramataga mahenya thĩinĩ wa thĩ IAAF na iria itanyĩtwo gũtabanio mweri 23 mweri twerekeire bũrũri-inĩ wa Monaco. Gatagatĩ ka arĩa macagũrĩtwo nĩ hamwe na mũteng'eri Eliud Kipchoge ũrĩa nĩ njorua mahenya-inĩ ma marathon ikereka-inĩ rĩa London Marathon oro ũndũ ũmwe na kwandĩkithia historĩ ya mũteng'eri wa mbere gũteng'era ihenya-inĩ rĩa marathon rungu rwa mathaa merĩ, rekondi ĩrĩa andĩkithirie kiumia gĩthiru mũciĩ-inĩ wa Vienna. Hĩndĩ o ĩyo, mũrunawe Timothy Cheruiyot, ũrĩa nĩ njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 1500, o nake ndatigĩtwo na thutha kumana na kũhoota mĩthungũko yothe ya Diamond League ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ na oho kũiyũkia ngoga ya thahabu mahenya-inĩ ma thĩ na marĩa matirihirwo kiumia gĩthiru mũciĩ-inĩ wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar. Mwena-inĩ wa Nyarari, Beatrice Chepkoech ũrĩa nĩ njorua ihenya-inĩ rĩa mita 3000 kũrũga maĩ na mĩgĩko o nake ndatigĩtwo na thutha thutha wa kũhotana mĩthungũko yothe ya Diamond League ihenya-inĩ rĩrĩ na oho kwandĩkithia ũhotani mahenya-inĩ ma thĩ mũciĩ-inĩ wa Doha na oho kũhota mahenya mũgwanja gatagatĩ ka manana marĩa ahanyũkĩte kĩmera gĩkĩ. Oho mũrunawe Hellen Obiri ũrĩa nĩ njorua ihenya-inĩ rĩa mita 5000 onake arĩ mũhari-inĩ wa mbere thutha wake kwandĩkithia ũhotani mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo bũrũri-inĩ wa Denmark na oho gũtetera ũhotani wake wa mwaka wa 2017 mahenya-inĩ ma thĩ mũciĩ-inĩ wa Doha. Na mũthia Mũkenya Brigid Kosgei ũrĩa nĩ mũhotani wa mahenya ma London Marathon mũthenya wa Kiumia akĩandĩkithia rekondi mahenya-inĩ ma Chicago Marathon akĩhinga Akenya atano arĩa macagũrĩtwo ngoga-inĩ cia mwaka ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa kura ciothe gĩgakorwo kĩrĩ kuuma kanjũ-inĩ ya kĩama kĩa IAAF, nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 50% kiume kũrĩ ciama itiganĩte iria ciũmbĩte kĩama kĩa IAAF, ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ wothe thĩinĩ wa thĩ kũgerera nanda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.